Tutaririo ria kurathie na mbere. Ikuwa wa Boshi na Kate Muthoni kuma guku Mai Mahiu ni ndiramwamukira na njira igwete na guku otori urona thutha wakwa ni mihango Kodorita na ndugamite cukuru-ini wa Ngea Secondary kuria mihango yothe ya igi uhoro uyu wa muiyuro uri urakionekanire guku Mai Mahiu iratwarithio na muthenya wa umuthi reke tuge ni yaingira nduku ya kana kuma riria muiyuro uyu wa kihanikire itura riri no otori urona thutha wakwa ni ati mihango ya kwandikithia andu aria mahutirio no iragithie na mbere no umuthi tutakuria marigu tutofoke kana turike ndereti-ini ya muthenya wa umuthi na ni kumurika wihariria wigi wa thirikari cia matura undu mwe na thirikari nene uhoro wigi guoka mogwati na otori urakiona haha ndina aikari aria megugitutariria hihi kana ni marona thirikari kana gikoragwo iharirie kana ni kiharirie na njira igwete guoka ni mogwati na makiria ugwati uyu wa muiyuro ni tondu ni turaririkana ati ruhonge rwa urathi wa riera ni rwakorirwo rukiuga ati ni gugukorwo na mbura ya muniko na hihi imwe kwa imwe tunyitanire na muthuri umwe agitwire hihi we kuringana nake ukuhiriria haha kuringana nawe ugututariria maritwa maku no gitwire kana kuringana nawe ni urakiona kana thirikari cia matura ni irehariirie na njira igwete no gutwambiriria na gutwira maritwa maku na wi wa itura ririku. Maritwa makwa njitagwo Naftali Munyoi Ikonya nimita iria Mogas na muthenya ucio kuhanikire wahanikire thaa 9 cia utuku na kuringana na muthenya uyu ungi thirikari nene ni rutite wira munene muno inyitanire na thirikari nyinyi tondu MCA wa gwitu Mr Kamau ni marokirete utuku na tikukoroka tondu immediately undu ucio wahanika ni mathiririe ku mobilize andu andu makihurerwo mathimu na andu makigeria kwokwana na the following day thirikari nene yatumire munyinyi wa president na muthenya wa gatatu wa keri bado ne president ni okire reke tuge manake hoto thirikari ni ihariirie tondu ndie ndona undu toyu ona ria ringi gwekikite damu yatukite na gukundio ni gukahanyukio tora kuhanyukitio koguo ni thirikari ni ihariirie maundu-ini mothe na njira-ini cia kuhonokia andu na kumethera uikaro na twahakikishirwo ni president witu ati ni egutwethera wa uikara na aria matari handu ni kumethera uikara. Thengio muno ikuwa ucio no umwe wa muikari wa guku na tunyitanire na muikari ungi agitutaririe ritwa riake kuhiriria mam na ututaririe ritwa riaku no twire kana ni urona ta thirikari irehariirie na njira igwete na kana hihi ni maundu mariku urona thirikari irahingika guoka ni kungethanira na mogwati ma hinahi. Ritwa riakwa njitagwo Lucia Njambi na nie no njuge thirikari ni igeretie ni tondu kuma riria gwahanikire o matire matira handu hothe haratuika hena andu makuireire ho ni mageretie muno kuruta andu ona kurehe ginya thigari cia kuruta andu ni uguo no tumacokerie ngatho ni tondu ni matwamukirite na ngatho tena kuria turi cukuru-ini ni mageretie muno gututungatira na irio na indo cia gukomera ona gwata kuhuna ni turahuna ni uguo Ruto no tumwire akinyire oro hau na kinyire hau Ngai nowe kumurathima. Thengio muno mam ucio no woni wa muikari ungi wa guku na tukwaraniria kwa ihinda riri na muikari wa muthia kuhiriria hanini na agitwira hihi kuringana nake ri ni arona ta maundu kana ugwati urahanikire thirikari ni ngerekete undu kugiririria na muno makiria thirikari ya matura. Ni wega ni habaritwa njitagwo David Wagura Kivoi na ni ndi wa itura ria Kamucira na nie muda haria njikaraga harari ruĩ-ini na tirita ria mbere handu hau gutuika tondu ni hatuikite ihinda ringi turi o kuu no twagiciragia ni handu demu yake hingura uguo tutiagire na guoya muno no ihinda riri demu yo ni atuire na tukigwa ni akiria mai maria moka ni tondu demu iyo yatuikire ithaa ria thaa 8:30 na nie thutha wa gukira tondu ndiakire toro ni nja ndaumire thutha wa ndagika 30 mai ni makinyite gwakwa ni manguire indo ciothe nginya mutumia na ciana no ni hotete kwa ciana ithathatu no mutumia wakwa ni akuirwo na agikuira oro hau. Thirikari ni geretie muno na ni tuteithĩtie muno makiria ni tondu haria ni ndonire mutumia ndakorire thirikari ihuire hau na ni ndamakinyirire na ngithimo ciari haria maitaga andu na ngikiona mutumia wakwa ndari ho
na ngigicoka nie ngithie guikaria ciana na gukirora kana kuri muguthe ugo ndingihotire gutwara ciana cukuru no ni ndoi ni ciatwaragwo cukuru ugo ndamenyaga thirikari ni iratuteithia muno makiria no muthenya wa hwa ndirahotire gukinya thiine wa cukuru hihi hendio ni thutha wa mutino uyu kuhanika mbere ya mutino uyu ni urona ta thirikari cia matura ni irehaririirie na njira igwete hihi gukorwo ikingethanira kana kuhita andu aria mangikorwo gwatini ni mageretie muno makiria no kuringana na haria mundu aikaraga aria maumagira kambi ni makoragwo makiigua ndu no mundu taumagira kambi ndangimenya undu thengio muno ikua wa Boshi ni uguo thengio ikua wa Boshi mwina Kate Muthoni acio no gatagatika aikaria gicigo giki kia mai mahiu kuria gicigo giki ni gatagatika icigo iria ihutitio na njira nene ni ugwati kana ni mutino uyu wa muyuro wa mai kumana na mbura iria irathie na mbere kura guku bururi-ini na otoria rakiona guku mbura ni irokire no ni hindi ni gukiera na ni tuguthie na mbere na kumenyithia mwiroreri wa Inooro TV maria marathie na mbere kuhanika kuma guku mai mahiu na ukenyamukira kuma guku mai mahiu giki ni gicigo kia ubunge kia Naivasha neno ni kaunti ya Naikuru na ni njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Thengio muno Ani Ngige wa Nyamu ni gutuika maitho maitu mweno cio